no heo ngombo ya kuma ngiri 10 nginyagia ngiri 100 weyandikithia na Besma Sacco. Gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku. Weyandikithie, weigire, no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Besma Sacco reke tuguteithiririe gukuria biashara ona kana kugura mugunda, ngari na mashini cia wira. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories. Mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi. Ni ndathire kwa Besma Sacco na makindeithia na mbeca cia kuboost wira. Mahire 500,000 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno. Araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke. Karibu sana mwirori witu na muthikiria witu kuria gothe turore gukuhi na kuria tukwenda gukunyita ugeni na nitukenaga muno ni tondu wa inyuĩ muikaraga thi mugatuthikiria tuga ati ithuĩ twi muno no ni twitikiritio na twina wiathi wa kuheana maoni maitu tondu maundu maria mothe marekika it's our business. Na muthenya wa umuthi twacoka kigongona-ini ringi na Apostle Ndura wa Ruingi tondu maundu maingi ni mekikite muno ngithii thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria kundu gugu twe darasha ciana iratwika nginya umuthi umwe itirironeka. Muthenya tawairo guo ni ndiraiguire mundu gwitwo pathologist wa thirikari Oduol akiuga matineka DNA iria iko tutiramenya niki kirathie na mbere. Ugicoka thiini wa ng'enda icio kinyaniria ni rona maundu maria nyanikano maundu mangi marekika tume hau tugacoka tugathie kanitha wa Idi ne kuratwike ni gugwakwo ngurunga thiini wa kanitha wa Idi handu hana na egwakwo niki no ni tukwenda kumenya history ya kindu gigwitwo independence kana kanitha wa Idi uria tukiui na magongona maguo na maundu maria maguo na kuria woimire na maundu mangi tugucoka tuhutie megie bururi uyu witu wa Kenya tondu bururi uyu witu wa Kenya it is our business ndugada akire biashara yitu ati it's your business yes mwenau ithuothe bururi uyu kugana uri wenda kwenda ndugeregerwo kanyamu yeah, it's our business. Kagege. It is not your business. Ni kuri andu metagwo wana inchi. Na ni kuri andu metagwo wenye inchi. Kuri ene bururi. Na aruti a wira a bururi. Neguo. Riu ri. Yes. Idarasha. No reci. Yes, idarasha. Idarasha ri. Yes. Hecuri ndenda gukuria uicokerie kana unjokerie. Domuri. Nire matron ciana icio ri domu matron ni kuhingura ahinguragira ciana kana kumonita ciana angikorora angirwa ugo ni mundu utakomaga hana muthigari gate ya cukuru ri nire na washman na of course ni kuri teacher on duty of course na of course ni kuri arimu angi makomaga ku thukuru to ndigwiciria ndire ndathie thukuru yo no ndigwiciria thukuru yo ena ndire na staff quarters ciana ici ciahira guku thiini ri ati ciacaragia mai cihorie mwaki ri matron ariko number 1 washman mariko the teacher on duty ariko cukuru yo ni njirigire wanyita cukuru yo ri wakwa ni muirigire ri aciari ni moka amwe ni makuwa ciana handu hothe hari na kindu gitagwo thukuru kana hena public utility yes ni hari handu hetagwo fire assembly naguo ati kungiumira disaster ri andu othe matunganaga haha thwe turugame tutaru aciari amokire magikuwa ciana magithie nacio ri handu hothe hanaumira mwaki kindu andu ambere gukinya kometa Red Cross na magathondeka tent yao ni undu wa counseling wanja ni undu wa trauma yao Red Cross ri ni mari maratuhe data ni ciana cigana icikuite number 2 aria morite kana aria mathire makuirwo ni ciari ni igana aciari ao ni maririo nigetha makonfirm mena ciana register ya ciana ici ri ni publishetwo nigetha gutuike mwana ni oneka uyu udararoneka unioneka udararoneka
ndirauga gutieketwo uguo to ndigikeraga ndaraca ndina yo nie ne ma YouTube maya manyu ndirona no riu ni ciuria ndireũria ta mundu mugima mundu ina hakiri ciake kirege gwitwo kiria ri niki giratuma ni kurero uhoro uyu ndukaheano tondu ndaiguire mutongoria mwari kuogire uhoro ndugekirwo magatheti-ini na karukano gaka turaigua ati ciana imwe ni ironeka Uganda ri hari mundu wa thirikari uri umira kuri clarify kuga we are tracing, we are following on the matter, or you are not following the matter. Nanyita? So ciuria icio ciothe ri ni ciagirwo gutuma andu a Kenya majie kurakara muno na mena gitumi tondu ni tuli na gitumi kiiganu ya kwanja ki kurakara na nie ni nguria mugikuyu haria othe aruma kana mu Kenya haria othe aruma ajie kugia na marakara maria metagwo marakara ma Jehova tondu haha hena ciuria cina ungumania nyingi muno hari aja tutariho na the story is not adding up completely from the school management kwa bata na just to add on your point Apostle na gitio kinene muno ri he muhunjia ndiraiguire na ndirekirire video arugiria atiriri na ndioi nake kana meciria make kana ndeto na akona katari mundu ramenya uria arauga kwagia mwaki andu a mbere gukinya they were politician video ndameke ndini tikanya mukona ngagekira andu a mbere they were politician utukocio kana yes andu a mbere gukinya mari ateti no ti ahujia so ona kene kuria roragia areke hujoi-ini akiaria na koria kai kuri kaundu mutaratwira na arakode muno tondu he miari ragithiite na mbere mundu akauga it was an accident arauga tiga igutwa ni accident tondu ona kaciuria the same ogoria niguo aroririe accident akoria atiriri na iho no ahingire murango na nja muhunjia ucio roragia kiu kiuria hu wahingagwo na nja niki matroni akomaga thiinie kana akomaga na nja so that is it so oguo wauga andu mena itumi ciothe cia kurakara tondu no ahinga murango na andu aitura keiturakare keiturakare hena bata wa kurakara hena bata wa kurakara na andu ni marakare andu ni marakare na ningo matongoria kurakara no kuona na we are not inciting ni kuona mundu a politician yakirugama ngai na igwire ta bururi uyu witu ekaturakare tu agathaka na imagine your son ndarugama your son kahuthire Njoroge angai aromugitira kuri ari mundu munene huthi ino itu do you Njoroge your son hari ari na ndimba masenda arugama ndambia guthaka na meciria maku guta murutai na mutwe mwega na ndiwe mwana wakwa kuri ari ndu kana ari muhuine ndu amugirire na ni tondu mundu munene ri ni ndarugama na microphone tondu ndirenda kuonwo I tell you ngiariria andu in a crisis I tell you it doesn't add value it's not making sense wacoka watwarira andu acio irio no akwa ni makwendaga kuria bebe na bosho mageke atia can you compare your son na bebe na bosho I'm telling you ku andu wana I tell you na ndamuthaitha I tell you nyumba itu nitukuwetwo wana o kuigana nitukuwetwo urimu o kuigana na ekei tuige urimu thi tutingitikira wow na makihuruketha mahurukite it's so painful I tell you ladies and gentlemen it's so painful ni ndenda gukuria atiriri yes roho cio ri kariguo urari mukuru kwa Ruben that's the question now uri mwandu atuko tutufuata maundu ciana yes cioragirwo na gugituka mundu uri woragire ciana cio mamunyita ri ni orire
wanathiĩ njera na tutiragwo orire atia na mundu wothe wa crime capital offense marĩtũragwo kamĩtĩ buroko E ya kodemu na kũu nĩ hinya rĩu mũthiĩ gwanakorwo njera tateithia andũ aya wanakorwo njera kũu nĩ hinya harĩ handũ harĩ kaũndũ harĩ diversion ĩrekwo harĩ kaũndũ thirikari ĩtaratwĩra ma nĩ tondũ nguona magongona maya tarĩ thirikari ĩreka na nĩ ndeto ya mũkuru ĩthiĩte ũguo Apostle nĩ yakirire actually na nĩ kũrĩ andũ matarĩ mona ciana ciao nginya ũmũthĩ ũyũ magũtwandĩkĩra gũkũ atĩ nĩ twariganĩrwo nĩ ikuũ cia andũ mekĩrĩtwo makonia-inĩ yes rĩu nĩ ciana ciathiĩ ũgacoka ũkaigua harĩ rũgano rũngĩ rũrerwo atĩ ciana icio ciraiguĩka cirĩ Uganda ciraiguĩka kũrĩ Uganda yes kagũtarĩ na CID Uganda na gũtirĩ CID Kenya ũcio ũramenyire marĩ Uganda rĩ kono nĩ mwana wa Ruto mũkuũ rĩ kana mwana wa Ruto wĩ gathĩna-inĩ rĩ Kenya no nĩ tũngĩhumũkĩte kagwĩre kono nĩ bunduki ũrĩte ya mũthigari rĩ bunduki rĩ nĩ tũngĩrĩ gũkũ twĩna thayũ ngari ya president ya ioi kagana koko nĩ kũrikadi kan president Uhuru kan Kibaki one of them nĩ kũririkana reke ngwire thĩ ng'ima ndiakomire nginya ode tweno ĩkaĩkatĩ ĩkamenyekana within 24 hours nĩonekete acomorirwo Uganda ngari icio ciaga maraba na kwĩna ciana makĩria ma 100 matarĩ maramenyekana I tell you makuirwo nĩ aciari mokire ũtukũ how makĩmakua ũtukũ how tutikania nginya andũ aya atĩrĩrĩ Apostle something na nĩ wa twĩna gĩtũmi ya kũrakara ndeto nĩ warika yaca kahora hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndeto nĩ yathiririe ũguo na bũrũri tukona thayũ atĩ thakame ya mũndũ Apostle tũramĩitwo ũguo na tũgatua nĩ kinyĩte mũico I'm telling you nĩ kinyĩte mũico na ndakwĩrĩte push ya mbere nĩ yathira ũroka push ya kerĩ push ĩno nĩ iroka Ngai aromĩteithia yũke ũngĩthiĩ bũrũri wĩtagwo UK rĩ England yes United Kingdom wĩtagwo United Kingdom tondũ nĩ bũrũri wĩna maũthamaki kwĩ Wales kwĩ Ireland nĩ Iceland kana Ireland kwĩ main rĩu ĩno ĩkoragwo na England kwĩ Wales kwĩ Ireland ciothe ciathagwo nĩ mũthamaki wĩtagwo king kana queen ya na after ithuothe gũkũ tũkĩrĩ Commonwealth twĩ part ya the kingdom nĩkĩo ĩtagwo United Kingdom mwene ene bũrũri ũcio nĩ king kana queen nĩo matuaga matua aya angĩ metagwo peasant mũndũ ũyũ ũngĩ wakwa ndarĩ royal family nĩ njaguti ya wĩra nĩ njaguti ya ũthamaki ũcio na marĩaga na manyuaga kũringana na ũthamaki ũtuĩte matua marĩkũ do you get me mono na nĩo matuaga kĩndũ gĩothe kĩ under the leadership of the queen kana the king yes kĩndũ anything ũtonga wa bũrũri maũndũ mothe unaona mũngeretha gĩgwĩtĩra mathagwo nĩ kamũndũ kamwe na nĩko gatuaga matua prime minister kũrĩa acagũragwo ũmũthĩ rũciũ agekĩrwo maandamano akarutwo gũgekĩrwo ũngĩ gũkekwo maandamano gakarutwo ona andũ matimenyaga kana prime minister nĩ araumire tarĩu ingĩ kũrĩa prime minister waku nĩ ndiũĩ nĩ ũrĩa nĩ aumire mũithĩramu ũrĩa wa Kenya onanga nĩ ndatigĩrĩire ni aumire tene na thĩ ĩkĩhora na icio igĩthira ũguo icio cigĩthira no mũthamaki ũrĩa aigua iherete tiga gĩkuo queen yakwa gũtirĩ mũndũ ũtaramenya thĩ ng'ima wega na tũrerwo ithuothe na mapresident maitũ mothe ma Afrika mekĩrirwo kabathi-inĩ kamwe ĩma mekĩrirwo kabathi-inĩ kamwe City Hopper na magĩra mathi gũthika mũnene wao nĩguo ndakũra ĩno thĩ nĩ ĩrĩ ene Kenya nayo ona Kenya nĩ ĩrĩ ene tũtirĩ gacĩa aca tarĩu
kada cia moko taru we ndire kada ya moko ya bari kada ya muthamaki wa Kenya yeah na ke muthamaki wa Kenya ni kada ya moko ya queen kana ya king taru nyabara uri uroraga macani na kahua na macani kahua mite iria kambuni cietagwo Sasini Kericho Highlands tea factories tea settlements kundu guothe kwina interest ya Mungeretha migode yo ni ya queen uthie Del Monte icio ciothe ni cia queen kana king for that matter ciugaga atiriri no nyabara no atigire o nyabara no makanga ma maundu macio tungimwita atia tungimwita nyabara tungimwita ikanga tumete jaguti cia queen cia kumuhuragira thimu ati umuthe hethwari gekeranirie mugunda ni bari ya Kenyatta that is how low that is how down maigeto marigandito kuria no guko bari ya Kenyatta ithuĩ tumuoyaga niki nio ene bururi no makinya kuria ni jaguti cia kuria okay to nio marangiraga indo Kakuzi ke Highlands Del Monte indo ciothe cia queen icio ciothe ni ciraragwo ni family imwe na nio mahuragirwo thimu makiro tatengera hanai uthie uge kida gikonda na wauka guku nao magatuika ma prefect maitu tugakorwo turunguru wao na ni ndoka guku gakorwo hari andu berungu gwaku no handu hangi ndirathi kwira uria ngwika ngiugaga yes sir uguo niguo guthiaga so in a nutshell ndenda twarie uhoro wa maundu maria mekikite wa mbere ndaigua kiuga ati ningirite muno ni gukira to ndiendaga kwaria onjarie yeah you are right neguo ndiendaga kwaria undu mugima mundu uri kuo nigetha ona twanina mwaka mugima no ngarugama no ndu ucio tondu nikuririkana tukiruga mwaka wari guku ni ndaugire ahunjia ni mekwanikana fio it is real hau video eho ni mekwanikana ni mekumburana maundu maria maturite mekite nduma-ini ni mekumburana no anyita na ni maumburanite kana matiumburanite we reke ngwire ndaigua ngaigitwo cai uhiuhite ego ngende augire KWS ihurirwo thimu ati kuri na hiti irari ya ng'ondu na hau agende aigua ngake oro hau ndie kana niwe wokite kana ni muhia I think so to ngihingura guku ni twaririe topic yari ho ndarumirwo muno ndariririe horo wa kigongona kia independent uria kihiana na uria ungirwa nakio uria kirwaga nawe andu ma interpretire ni kiengei ndirari ni mundu rataki yes mandarumirwo ni kanda cia kiengei ndarumirwo nginya ngikaragwo ngiuria atiriri ndarumirwo ki thio kahingure gaku thio gekiona thie ke kagege garingeito na ngimira mundu ndathakaga kigongona kiu tondu ni kigongona kiu ni kiri urito thiini wa bururi wa Kenya na ngimira ndendire kucia niwe kana ni muhia ngimira wakinya mwaka fulani mwaka uyu riu mweri-ini wa kenda ni mukona maciaro ma kigongona kiu in short ndagukwira atiriri ni njikire research njega muno ndamiandika nigetha ngutaririe uhora kigongona kia independent uria kiambiriirie na he muthuri ungi nake uranjiririe ni akundeithiriria gwika research na tureka nake na randumira yake na nindanyitarania yakwa na iyo niyo ndirenda riu twariririe hanini o hanini hutirie ni ndiguthondeka muthenya twari maundu ma Mount Kenya Wars na maundu macio uguo during the emergency period kanitha wa Orthodox Church of Kenya ni arutirira munene muno thiini wa gutetera na kuruira bururi uyu witu no kanitha cio ndugwetagwo na ndwiragwo no kanitha uria warutirira munene piu thiini wa liberation ya Kenya ni kanitha wa Orthodox manyitanire na andu metagwo Mau Mau movement na Mau Mau movement yari na atongoria aingi muno maumite kanitha-ini wa Orthodox
Ogo formation ya Mau na wĩtĩkio wa Mau wari grounded thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ-inĩ na kanitha-inĩ wa Orthodox. Na makanitha 1958 rĩ in 58 around 58 kwajia process ya bara 1952 na before that 1940s kwa batoguo ndio mwaki wajia gwethegea rĩ kanitha wa Orthodox ni wakoretwo ũgĩcera mũno na ũgĩkũra ndwahianire ndwekire ta kanitha wa Catholic kanitha wa PCA tondũ kanitha wa Catholic na kanitha wa PCA mari directly go suppress Ũgĩkũyũ ũhere na makanitha ma AIC makanitha ma PC ma ACK o mari totally against Ũgĩkũyũ ko brain kweheria Ũgĩkũyũ pio nigetha mahande kĩgongona kĩa mũthũngũ kũringana kũrĩa maumĩte no Orthodox rĩ yes they adaptire gacĩra kau nĩonire he bata gũteithia andũ aya metagwo ene bũrũri nĩonire he bata wa kũma-empower kũmahe hinya kũmahe ũndũ ũkũhota gwĩkĩka rĩu in that process rĩ Orthodox nĩ ya adaptire Agĩkũyũ na Ũgĩkũyũ na bara ya Mau makĩmĩtwe yao maketua rĩhithĩro rĩa Mau makĩona mwa gũthiaga kwĩhitha rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ ũrĩa warutire wĩra ũcio rĩ etagwo Cyprus Macarius II Cyprus Macarius ũcio nĩwe mũthũngũ ũrĩa wakire akĩiguĩra Agĩkũyũ tha na akiona andũ aya nĩ marabatara gũteithio rĩrĩa maokire maiguĩra tha rĩ nĩho hanjirie kũ develop ũhoro wa kũgĩa na independent churches na independent schools tondũ arĩa athũngũ menje gũthomithania gĩthomo gĩa kweheria na wipe out Ũgĩkũyũ pio kana any form of tradition no rĩu mũndũ gwĩtwo Macarius rĩ akĩdevelop system ya gũtũma kũgĩa na the African education yani ni mũrathoma gĩthomo formal no thĩinĩ wakĩo rĩ kĩna tradition kĩna mĩtugo yanyu wanyita no arĩa mendire to adapt 100% mĩtugo ya mũthũngũ no aya mendire tũingĩrane tũtonyane matũbundithie na foundation ya gĩkwanyu wanyita na nĩguo kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo independent schools independent schools ciarĩ ciabundithanagia ũhoro mena ũthũngũ no mena ũthũngũ ũtarĩ ũthũngũ wĩna Ũgĩkũyũ ũthũngũ ũratambũra Mũgĩkũyũ no mũndũ no rĩu APCA maragia nĩ gĩthũngũ gĩtubu nĩ culture ĩngĩ na mũkĩrwo atĩ Ũgĩkũyũ wanyu nĩ ngoma nĩ wa shaitani so ndwagĩrĩirwo ũkorwo ũkĩenderia ũhoro wa Ũgĩkũyũ wanyu no Orthodox nĩ ma prepare curriculum ya gũteithia andũ aya kwĩmenya nita kĩndũ gĩtũga the civic education niho rĩu hathire ũguo hagĩkinya hakĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo the African Orthodox people of Kenya or their spiritual growth in the Orthodox faith rĩu niho kanitha wa independent wetagwo Karĩng'a na niho cianyitanĩire na andũ reke ndore haha yes they haha the local organization yetagwo KISA KISA rĩ magĩthondeka na nyamũ ĩgĩtagwo KKEA Kikuyu Kenya Independent Schools Association yetagwo KISA na ĩno KKE yarĩ maũndũ macio ma independent rĩu kwarĩ na indo igĩrĩ yetagwo KISA na ĩno ĩngĩ yetagwo KKEA of East Africa Kenya KISA yarĩ independent wa charged Karĩng'a Association nĩho nĩrĩo rĩkũrĩte KISA KKE yarĩ Karĩng'a nanyita Karĩng'a Karĩng'a nĩ Gĩkũyũ Karĩng'a Orthodox nĩyo yarĩ yetirwo yarĩ Karĩng'a kanitha wa Orthodox wetagwo Karĩng'a na Gĩkũyũ hau niho kanitha wa independent wacomokeire
nwanyita formation kanitha wa Independent Church hau wacomokeire niho akahehia after being trained ni Orthodox tondu ahunjia independent matrainirwo ni Orthodox ongerera mihumbire na mikire ya kanitha wa Independent na ya Orthodox ikorwo rimwe na riu kiria gutari ni kiria ni maritwa Makorpolos Musukaria Ndoroboso Protopotos Promotobomotas wanyita icio riu nicio ciathondekire kanitha wa Independent kanitha ucio wa Independent ugicoka ukirathwo ni mundu gwitwo Mugo wa Kibiro na niguo augire riria githingira wa githunguri kia Wairera githunguri kia Wairera githunguri kia Wairera ni karima kariho kwa muthuri wetagwo Wairera riria kanitha kiria kigongereti kanitha thingira wa githunguri kia Wairera ukarika ri naguo mugumo wa Thika ugweri niguo athungu makainuka na athungu ni matĩĩte muno ndumiriri yaumanaga na muthuri ucio muno makiria so they didn't take it lightly kiria manjirie gwika ni kufinga the independent schools na gucihura na cikibanwo wanyita na Independent Church ikibanwo riu andu kuria macokire ningi niko macokire Orthodox Orthodox ni yatukire foundation ndingiahurikire riu ni kuwatukire rihithiro na mitaratara na mifangire yothe yacokire Orthodox riu magicoka riu niguo mathire na mbere gwakia mwaki wa bara igithi na mbere na kurwo na andu amwe magitwarwo thukuru guthomithio ni Orthodox wanyita na magitwarwo scholarships ni Orthodox na githomo kia mbere gia kuribarĩtia andu nigetha mahote kuthoma ni Orthodox okay ndio riu yacokire ikinyitiranio ikirutwo kuma gwe Kisa ikiingira gwe kindu gitagwo KKE na nio twitaga Kalinga Association Kikuyu kana Kenya Kalinga Association East African Association niko getako Kalinga riu ni kwihithania ni marito mari ma kwihithania nigetha mahote kuthegeithia mwaki uria mathondekaga riu in that process the Orthodox churches were forced to keep low profile maigire very low profile tondu mwaki ni wakana mungerera ni arehe thina ni rathirite ni nginya Orthodox ino niyo irateithia mikora irateithia mungike for 10 years Kalinga Orthodox Orthodox ya mbere yetagwo Kalinga Orthodox were not allowed public worship ni magirio kuma 1958 makigirio kindu gitagwo worship wehe kuma 1950 something 21 nigo magirio worship mutigocoka gwika worship tondu worship ino ya public niyo iratuma thuri andu amoke mahithe na mamenye tondu what Orthodox did yekire opposite ya Mungeretha kufundithia Mugikuyu kumwonia right ciake so kanitha yatumikire kurehithia civil education konania right the Kikuyu Orthodox under the leadership of Father Arthur G. Gathuna riu ucio riu nwe warehire kiundu kia Independent chose to revive the Orthodox faith in Kenya. Further, linkage was made with Orthodox in Western Kenya who had received the word. Gathuna ari niwe watwarire message nginya Western Kenya tukigena kaundu ka Independent ikenja gukura na ikituika strong uguo kindu kiria ngwendaga gutariria haha ni research ngwikaga tu na the African Orthodox Church of Kenya under the colonial jurisdiction of the Holy Archbishopric of Irioniopolis is the only legitimate church in the country. Nigo muthungu atwire tondu uyu wa Mugikuyu uyu ratakurio ni Mugikuyu ukihingwo ugituika mundu gwitwo Archbishop Irioniopolis is the only legitimate church in the country today through generosity of through generosity of Orthodox people from abroad, Greece, Finland, America, Cyprus, the Orthodox Church in Kenya is making great contribution to the socio-economic education development of the country. So
andũ acio mapurĩire party nene mũno gwaka Africans kũmokeria nigetha marũgame mamenye right ciao mamenye mikora eno hari mikora yokire kumahenia na makiheithia andũ aingĩ scholarship magithie Greece magithie Ireland magithie Wales kũndũ kũmathire in the 1930s it was the attitude of the colonial government and the foreign missionaries, particularly from the colonial motherland, the United Kingdom, that the Africans should be given minimum education experience. 1930 niguo orthodox matuire matua macio mandu maheo minimum education tondũ maimetwo matuagwo jaguti. In the Kikuyu areas this led ultimately to the confrontation tondu agikuyu ni magiririo githomo na aria angi makiheo riu kuu nikuo kanitha wa independent waciarĩkĩire ndenda yani background ya kindu kia ndenda gukurehera kanitha wa independent waciarĩkire atia riu niho hokire a mundu ta Father Kahehia na Father Kahehia ni muheria mo Kahehia ni Kahehia wale wa mbere I think ni Kahehia uria kuria ni uthaya kana ni kiria I think uthaya ni uthaya yes tondu kanitha ya ni hari hakuhi na handu hetagwo ati tondu ni hakuhi na ruru gutina hau uguo hau niho hakirwo kanitha wa independent ugicoka he mundu ungi watumirwo mugesha ni atumirwo Ruraya athie agathomere athi Ruraya okandu na githomo giake ri ayoka tutari tuthomu ri akenja gututhigitha hau niho hagire independent ya Kiambu na independent ya Nakukungi yani cigiatukana no independent no wageria kurwa na independent ginya ikorwe giatukana ni koete kurugama ni kanitha wa Catholic tondu na kia mbere kia independent haria maheirwo ni kanju macokire magitunyo ni Catholic tondu matiari na mbeca cia gwaka tondu kanitha wa Catholic wakitwo haha na independent mahetwo kisia igire inyitanire uyu na uyu what happened ni ati mundu gwitwo mu Catholic tondu mari na mbeca ri magioka magipush independent yehere yabidire independent macoke macarerio kawanja kange tondu uria mageragia wothe ni gwikane ku make sure aya tondu ni maracanura aya ri ni macanukite ri mahuro biu kanitha ucio ndukana rugame tondu niguo wahandirwo uri kigongona kia Mugikuyu independent kiu nikio kigongona kiria giakirwo gikorwo ni kia Mugikuyu nigetha wiyathi ukiheanwo nikio cietwa independent nigetha wiyathi ukiheanwo Kenya ri uheanwo through kigongona ninge mundu Makariporius ucio na ore Propolius ri control Propolius Proporo ri hari kaundu mekire ria makara na thuri aya ri ni monire kindu kimwe kia bata Gikuyu mararwa na kigongona kia Ugikuyu na kigongona kia Ugikuyu kia limited into a tribal altar na mundu ria murarwa nake ararwa na kigongona international Catholic ni kigongona international mari thingima PCA ni kigongona international Anglican ciothe ni kigongona international ni kigongona cikirite ngongo nigetha orthodox yukeri yokaga nigetha yambararie kigongona kia Mugikuyu kia bate international level nikio makiriti mathondeka kanitha reto independent church nigetha tume uhaha level ini ya kigongona regional tuigire kigongona international tondu kigongona regional gitingihota kigongona international tondu maruta makio ni tofauti aya mena maruta me iguru amena maruta methi tondu urarwa na mundu uikite wina ubakitwo ni kigongona international nikio independent yokire AIPCA through orthodox gugiakika kanitha iretwo African Independent Pentecostal Church of Africa AIPCA na mitharaba ĩno ĩtatũ ĩgĩthondekwo yarĩ saini ya magongona ma Mugikuyu mutharaba ũyũ wonaga wa independent wikarĩte ũũ nĩ magongona ma Ugikuyu wanyita rĩu makĩincorporate kigongona kia foreigner na kigongona kia Mugikuyu sikĩmanjwo niho bara yacenjeirie
bare kiuma mutito ikiingira maofici-ini niho Ngegi wa Muigai Kamau wa Ngegi niho agirire thabari agitumwo Ngeretha agathomithio na gukigia na andu angi mathomire hari thuku ari angi andu mahotire guthie regiko kwaria na niho mahotire kwandikaga marua makandika thirikari Queen akandikirwo marua akerwo guku ni kuru muno guku guikarite ni andu ni mareko tondu aria mari guku reportire matwaraga kuria ni tofauti no riu thutha wa andu kubundithio ri na thutha wa andu kugena kigongona kia bararika ri ni magire na enlightenment ati mutumia uria wikura kana kingi uria wikuria ri ndendaga kugia na maundu andu meguteswo wanyita na riu aya ni manjirie kwandika marua magitomaga kuria makiugaga guku ni guthuku guku gutikarite andu ni maroragwo na thungu ni maroragwo riu riria muthamaki wa kuria aiguire kiundu kiu niho riu hanjirie kugia na discussion tondu Kenya ndiathagwo ni president yathagwo ni governor ta Sakaja Sir Evelyn Baring na ni wakoragwo kuria kundu gwitwo State House riu in short kile ndenda gukwira atiriri ndenda gukwira kigongona kia independent rira turu uthamaki wokire na ugituka Kenya ni yaheo Kenya yaheirwo uthamaki in an altar thiini wa kigongona kia kanitha witagwo AIPCA Ugo Kenya is anchored kigongona kia AIPCA nikio kianeregio mathaga ma uthamaki mathaga ma bururi wanyita muno ugo we uneto mathaga ma bururi we niwe mwene bururi ucio ugo kiria ki bururi-ini ucio kiriagwo na kinyuagwo we niwe mwene kio we mwene gukorwo ati in the spiritual cover kiria gituhumbirite na kiria gitunyitirire ta bururi wa Kenya ni kigongona riria githingira wa githunguri kia Wairira ukarika niho kanitha wa independent main wakitwo na riria warikire niguo muthungu athire uguo riria kigongona kiu giakikire nikio kiamomorire kigongona kia muthungu nikio Kenyatta kuma kiambiriria akorirwo na mundu ugwitwo independent haha kwa haha mwathanire-ini wa bururi Uhuru oka haha kwa haha arathire na independent mwathanire-ini wa bururi Ruto nigetha athane bururi ararutire magongona makanitha-ini ma independent utaruta magongona wenyitiranie na the spiritual backup uria wina tiri wa Kenya uria wina tiri wa bururi uyu uria wathirirwo kigongona kia bururi uyu ni independent uguo kiria giothe twikaga na tunyuaga na wathani wa Kenya wathagwo ni kigongona kia independent uguo maundu maya mangi mothe tureka na guku kando ni kigongona kiu gituteithagiriria ndungiatha na Kenya kigongona kiu gitagwitikirite nanyita muno so in the spiritual realm covering ya Kenya ni kigongona giao kia independent igongona ici ciothe ni foreigner na kigongona foreigner gitangiuka gikoro gutire kigongona kina nikio Catholic mageragia na nginyo muthe uyu maturite mahurire bari iria ciothe wonaga kwa independent ciruithagio ni Catholic nigetha magate supremacy ya Kenya wanyita maundu maya wonaga mbakiruo Catholic PCA or they are working so hard gutigirira ati ni meheria independent giti-ini kio thamaki kia thia kiroho kana in the spiritual realms nigetha mahota guikarira Kenya na maikarira Kenya ni megũikarira thĩ ng'ima tondu Kenya niyo thuna yo thamaki wa Ngai thĩinĩ wa thĩ bato ya independent ire wonaga nene muno na split kuhurwo igiuka gikikayani maita meri wikia independent mwene oyo ciothe si facilitate go bare ciothe si facilitate go ni Catholic Church na PCA Church niyo magukurungu makagia miaki nigetha kigongona giki gitikana gacirike gitikana take over bururi 100%. Really, what is the power of independent? The power of independent niyo makontrolaga the spiritual realm ya bururi uyu witu kindo giothe girekeka kina irio cirakura kana andu marakura kana kirekeka uthamaki wa Kenya ukontrolagwo ni kigongona kia independent church nanyita
Rĩu rĩ mũndũ wothe wanarũa kana manageria kũrehe mbara thĩinĩ wa independent makuaga gĩkuũ kĩa ruo kana njatũkano na matitokaga gũkaiguana rĩngĩ tondũ nĩ kĩrĩ muma na nĩ kũrĩ magongona marutagwo nĩ athuri acio a independent na ũngĩcoka thutha nĩgetha tũkinye hau ndirikania hau twĩkĩraga kwĩro athuri acio tũngĩcoka thutha wone kanitha wa PCA kana athuri a Kenya me makanitha-inĩ nĩ macokereire ũgĩkũyũ mũno mĩaki-inĩ ya gĩkũyũ nĩkĩ gĩtũmi ona Catholic nĩ matũmĩte andũ tarĩ mũthuri ũrĩa gwĩtwo ũrĩa wa Nyeri wa Macaka etagwo atĩa Gĩthĩnji nĩ mũthuri wa kanitha wa Catholic no bado nĩ mũthuri kĩ mwaki-inĩ nĩ mũgongoni no nyita tondũ agenda yari atĩrĩrĩ from the word go how can we penetrate these people nĩgetha tũingĩre ngoro-inĩ ya kĩgongona kĩao rĩu makena the best tondũ matingĩhota kũhũrana na independent nĩ maremwo rĩ tondũ kĩgongona kĩa independent nĩkĩo kĩrũagĩrĩra makena tondũ nĩ maremwo rĩ makiuga macokie mĩaki makanitha-inĩ nĩgetha makirĩti kĩũndũ gĩgwĩtĩkĩrĩka independent ĩthire no independent ndĩngĩthira ona mangĩakia mĩaki makĩrie mĩaki ĩrĩkũ independent ndĩngĩthira independent harĩa ĩrĩ just one ona kĩu kĩa gĩthũngũri kĩrũgame tukĩika nĩkĩo gĩathaga bũrũri system ĩrĩa ĩrekĩka rĩu thĩngĩrĩra mũno rĩ nĩ kwĩmanjĩte andũ aingĩ mũno kanitha-inĩ nginya ahunjia nĩ marathiĩ kũruta mbũri cia kĩama tondũ hau nĩho tũroretio back tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩa independent nĩ kĩanjĩtie kwaria nonyita na ndũngĩhota gũkĩbinga tondũ nĩkĩo kĩna thakame ya bũrũri ũyũ nĩkĩo kĩna andũ arĩa maitire thakame nĩkĩo kĩna andũ arĩa marutire magongona na thĩnjo iria ciothe ciathĩnjagwo nonyita tika nĩ wanyita mũno ũnyite kĩhumo kĩa independent dinathiĩ details tondũ na time ĩyo nĩ gũtũhĩngĩca nĩ ngwenda tũkandiri mũthenya ũcio ũngĩ tũndiri purely na kĩgongona there were two groups the independents the Kikuyu Independent School Association niyo yetagwo KISA na and the Kalenga the Kikuyu Kalenga Education Association niyo ciarĩ two groups iria ciathondekirwo nĩ Agĩkũyũ mwena na mwena ũyũ the word Kalenga is in Kikuyu means orthodox Kalenga kana Kalenga pure na yuga ni pure orthodox ni pure and the members of this group wanted to maintain their cultural traditions, identity and beliefs, but they also wanted Christianity in its purest form. Unajita? Tacokere hau ndanyita na hau niho ngwendaga muno hau niho hatuma ndarĩrie maũndũ macio mothe haha tondũ haha niho hanjakire muno. The word Kalenga in Kikuyu means orthodox. Yes. Or pure uthingu kindu githeru kindu gitari thahu and the members of this group wanted to maintain their cultural traditions ni marenda gutuika Kristiano no mitugo yao remain as it was. Yes. Identity and the beliefs at the cultural traditions, identity and beliefs cia Mũgĩkũyũ, but they also wanted Christianity in its purest form. Tuturehe Christianity ojika. Hau niho rĩu independent yanjirie kũgũthĩrwo tondũ mĩkora ĩno yoka na Catholic na yoka na PCA na yoka na kĩrĩa kĩngĩ ti pure. Aya maramwĩra Yesu nĩ tũgwĩtĩkĩra kĩgongona kĩanyu gĩkorwo gĩgĩthingu gĩkorwo gĩgĩtheru gĩkorwo gĩ pure. Hau niho bara niho hagire na cukuru icio KISA Kikuyu Independent Schools Association KISA na that's the Kalenga na Kikuyu Kalenga Education Association. Mendaga kũhunjia Ukristiano no rĩu tũkuoya gwitũ waku tũkũrehe kapati gaka no gwitũ tũkũrehe party ĩno tũmanji nĩgetha tũtikanate identity itũ
tutikanate mitugo yitu tutikamate witikio witu na hau yo niyo bara yaruithirio independent ginya muthio ndu kire giatumire makarugama ni riri the Kikuyu community family supported their schools and soon they were quite numerous, not only in the area of Nairobi but in the rural areas as well. Ni ma support giko ni support kiko kona kiu githi uguo nigetha gikoro kiri strong na gikoro kiri powerful. At this time schools were church sponsored. All the schools was church sponsored, so gutire hede Catholic schools church sponsored, Catholic ni sponsored masukuru mao, PCA ni sponsored masukuru mao, AIC ni sponsored masukuru mao to brainwash, to make sure the church is used without a platform ya ku brainwash mwana wothe wa Mugikuyu eherio tradition ine na yo orthodox re igiyukana agenda ya kutuma mutigatuke brainwashed nigetha mu build your own schools and your own foundations. Therefore that is how powerful kigogona kia independent kire na kigogona kia independent ugigiatura ugithondekere miahu ni mari magongona ma kuringa thenge wanyita ni mari magongona ma kuringa thenge na magongona macio ma kuringa thenge marutagwo ni andu very special aria mari makuririire na aria mari thiini pio wa kigongona kiu hari magongona marutagira bururi hari magongona marutagira ashirika ao hari magongona marutagira ndungata cia hari magongona all levels of structural levels ni mari magongona marutaga na unginyururia kana umaruithie kana umarume kana umonie tawe muge muno matiruaga nawe na nikionaga independent athurira ona matura na marumania bara onaga kurija toithatu thiini wa kanitha riko yako muthenyo cio wa bara uko kwi group ithatu ukorwo kwi group igire cirarumania wanyita na nikuri group imwe tengeraga borithi kugira borithi na kure grupu ege ya kogosha aya makituthurana hari grupu iragosha no rwebera ari tondu mati ona matukura na sande ga makora kanitha othe tondu hari muma manyuithitio na mahari kigongona kimaholdete wanyita mundu wothe wanagira kanitha ka independent tani dana korokuo ni ndereirwo kiu ona kodie tutiererirwo muno ri ndareirwo hari kiambiriria independent church na kiambiriria muthuri wa ndakorereire ni akihuru gietagwo wa Njohi niwe wari bishop niwe wari leader kindu ta kiume itaka leader akidikoni akiwati maundu ta macio uguo ekira nguo ya white na kanyamu kabura akihaha andu independent ni megutwira ni rankire kuyo na gakofia ka maruni na kange ka buraki kathondeketwo wega utakaria ka andu orthodox riu ri andu acio ni mari kaundu the echelon area utongoria ni mari kaundu aya angi matoi arumireri aria matakinyite level yo ni mari kaundu athuri a kanitha yo moi gatari na guku kianda nikio monaga the best option tigo split ni kungangana kuruira ku thiini nginya mahitia macio murona marungike kana mage kurungika no tiguthie acha mundu wanaingira idi ndari auma ona amukora PC yake hujia akorwo wari wa idi kigongona ini kimunyitete ugu andu aya ungikamonia maitharau umathuririe umaharirwo umekire maundu maria mothe wameka uthii umonie we njamba muno ni ukuhota gwika matikurekage matikugiragio thie na matikumaga thutha no he karurigi makuha kuguru takaria kohagwa mukandore wa hagwa ndore maingiraga garu akwira kuria thiini makagucia he karurigi ga kigongona makuoha na karugi kau makuoha gatikuroragia kundu kungi gakuroragia irima ni undu wa gukorwo kigongona giki kiao na ni wohega na ni ukota ni kibumaga no kinenehe muno no ma urorete irima wanyita no nginya tondu ria maringire thenge tondu kigongona kiu kina thakame ya andu ni geiteirwo thakame ino ya independent ino ya kuruira bururi na nikire muma na maundu tondu kanitha-ini ku independent niku andu mari kurutagirwo mathi makarwe bara niku andu matrainagirwo makarwe bara
nikuo andu mabangagirwo makarwe mbara uguo muma wa Mugikuyu wanyuirirwo kundu kuriku na muma ucio wa Mugikuyu kuri aria manyuithagia na mari na top ranks utigana ya mucacana top ranks aria mekuo aria akuo kihumo ni hari thenge maringire hari mwario maririe hari ciugo maugire hari undu maririe tiri na hari undu maririe riera riri wanyita hari kaundu maririe kaundu kau ungithie mugaru nako ati tondu wi njamba tondu wi mugi tondu wi special tondu wi celebrity kaundu kau gothe tumiario turia maririe maugire atiriri uria ugakirukana na mikana eno ri akamerio thi igatuka imumerie kundu gukua igatuka ikete ikumerie ni ndinega gukua tia kunjikira ciugo kanua wakimerio ni rio thi igatuka ikumerie icoke itumie athie Thonga dinagweta gikuo. Between 1935 and 1937, independent Kisa and the Karenga KKEA were drawn closer in their efforts ya kurehe andu hamwe na efforts ciao cia kureka kuthomithia andu mathome mamenye uhoro wa Ngai na magĩtuĩke magĩe na gĩthomo kĩega ni marehirwo hamwe kendigire rwano rũu hau ndona nĩ wanjia kũihũria maũndũ itararia thike kumeria wagithie ku Ngai akũrathime. Thank you. Na kũririkane. Asante. Njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ Apostle. Ngoragwo thĩinĩ wa The Synagogue, kanitha ĩkoragwo The Synagogue, thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo The Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩng'ethanĩire na stage ya mbathi cia Easy Coach barabara-inĩ ya Elislasi. Hau thĩ nĩ harĩ bengi ya Equity. Ũngĩũrĩrĩria hau ũrie kanitha wa Synagogue nĩ ũkwĩrĩrwo ũrĩ o hau nyũmba ĩngĩ next ngoroba-inĩ ya mbere piũ harĩ ngoroba ciothe. Nekei ndimwire na ndimwarĩrie ta Gĩkũyũ na ndĩrenda gũkwarĩria ndĩhumbĩte mathaga mothamaki na manjamba atĩ ciigana nĩ ciigana tũtikũhe hiti kerĩ twĩna gĩtũmi gĩa kũrakara gĩtũmi gĩa kũũria ciũria na gĩtũmi gĩa gũkinyĩra kĩhoto nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno wĩ kĩeha mũno Ngai wa muoya mũrathime namba ciakwa nĩ cio ci hau thĩ hũrĩra twaranĩrie thank you. Asante sana Ngai mũrathima na mwĩke wega tuma na Apostle twaga ciugo Ngai arokĩra ngoro cianyu hinya kũrĩa gothe mũrĩ na tũhoere bũrũri witũ na arĩa ciana ciao cikuĩte yes ciagĩte mũtigatumie na mũtigetĩkĩre na mũtikaiguithio thank you. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuiyuria maratathi maingi araniria na ithui kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke